Akenya kuma mĩena ngũrani ya bũrũri na arĩa maciaragwo na thĩna wa gwatũka kĩromo kana kĩni ũrĩa ũĩkaine ta cleft lip and palate nĩo magunĩkĩte na motungata maya matarĩ marĩhi thibitari-inĩ wa Jumuiya mwena wa Huruma gũkũ Nairobi. Nĩtũtuĩkĩte magũteithĩka, nĩtuonete ndagĩtarĩ na tukabewa step iria twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra twetererete kuingira theater mwana atuĩke wa gwĩkwa repair. Mũbango-inĩ ũrĩa ũrehete hamwe mandagĩtarĩ ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega kũninĩra arĩa makoragwo na thĩna ũyũ gĩconoko, anyiti itemi maugĩte nĩ thĩna ũtũmaga aingĩ meige keheri-inĩ na methure. We started Love Without Reason in 2007 to help children that have cleft lip and cleft palate and other craniofacial anomalies in different parts of the world. And we have completed nearly 400 surgeries for the children in Kenya. Aingĩ ao arĩa nĩ ciana nini makĩgĩa na mwĩhoko wa gũkũra na gĩkeno ta ciana iria ingĩ itakoragwo na thĩna ũyũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Jumuiya akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩega harĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa makoragwo na thĩna ũyũ na matangĩhota kuona ngarama ya ũrigiti kũgĩa na mũtũrĩre mwerũ. Tureka surgeries ici tondũ ciana iria ciciaragwo ũguo, one nĩ cicabaga gũkorwo na self esteem issues. Ona andũ akũrũ maneneha wakora andũ acio matura mecai makorwo nĩ marekĩra mask matina self esteem ĩyo. And so number one ũrĩa tureka is to restore their self esteem. Atĩ mũndũ nĩ athondekwo kĩromo nĩ gĩacoka ũrĩa gĩbatiĩ, mũndũ nĩ athondekwo kĩni nĩ gĩacoka ũrĩa gĩbatiĩ, na mũno ciana nĩ atĩ nĩ tũramateithia gwĩka ũguo matigũkorwo na delayed developmental stages, na nĩkĩo twĩna surgery mũthenya o mũthenya. Aciari oho makĩhoya aruna ao arĩa ciana ciao iragerera thĩna ũyũ kwaga kũmahithĩrĩra na kwĩyumĩria kũmethera motungata ma ũrigiti harĩa monekera. Harĩa mũndũ akũmenyera ena thĩna ũcio kana harĩa mũndũ akũmenya no nĩ ũteithio nĩ oke. Na mũthenya o mũthĩ kana tukĩambĩrĩria surgeries ona andũ arĩa maraskrin mũthĩ kwĩna ciana na kwĩna andũ agima no othe megũkorwo magĩkwo surgeries. Sasa kuambia wasasi wenye ukifika tu popote uende ukuje upate kampu kama hii ama ufike kwa hii kampu uambie mtoto haiko fine, usione itakuwa big deal. Still turudi uende utriti mtoto na weke fine kwa sababu mambo itakuwa shwari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.